Asanteni sana, Mungu awabariki. What has happened here this morning is there was a recruitment that began months ago when my chair of the County Public Service Board is here plus the members. We were able to recruit on permanent and pensionable basis 192 teachers. And there are some that when I first came into office, we also recruited that were 306. So making it a total of 400 and so 498, to say almost 500. So that is what we are flagging off today. All of them are now permanent and pensionable. When I first came into office, I did say that I would make sure as a county we prioritize our little ECD students, our little learners. And doing that was through the infrastructure. So we came in and classes at the time were being built without the furniture, so that you find kids, the class has been built, but they don't have a place to sit or whatever. So now we make sure that when we do that, it comes with the age-appropriate furniture, it comes with the learning materials for the teachers, it comes with toilets and a water tank, and some swings now. We have added that to the BQs, so that it's a nice center where our kids are comfortable and they learn, and a toilet actually, and they learn in a very good environment. The other bigger thing was to make sure that we recruited more teachers, because as you have heard me say there, we have some areas where the ratio of the pupil, the teacher to pupil ratio is so high. The recommended is 1 to 25 per classroom. We have some where it's over 100 in a classroom. So that is it's not tidy at all, because I'm sure the teacher is not able to take care of all those kids to make sure they are learning and they are doing what they are supposed to be doing. So progressively, we shall be hiring more teachers as the budget allows. We have also hired them at a good job group so that they are able to progress in their career as teachers, because we want them to be serious professionals. In addition to that, I have a school feeding program that has been in place for the last 1 year. It has increased the number of pupils in our ECDs. From when we first came in, it was 1,003, right? The number of centers, the schools, the classes, the schools actually. And now we have 1,068. So the numbers are increasing. The pupils were 59,000, now they are 65,000. So our numbers are increasing. The children are enrolling more due to this feeding program. And we are doing it across the county in all our public schools. So we are putting a lot of effort, a lot of emphasis, and a lot of resources into our education department, and particularly now with these ECD students, but also we haven't left out our vocational training centers. We are also encouraging our parents who have children at home who did not go to university, come. It's free for you as a parent, because as a county we are paying for those students. So we are also doing bursaries. We gave a lot of bursaries, and then there was a court case that sort of stopped that, and now we have an MOU with the department, or with the Ministry of Education, so that as counties we are able to give bursaries, and this is across all the 47 counties. So we are in talks with the controller of budget to be able to release those monies for the bursaries, because we know there are some students who are still at home, given how long they have been home and not able to go to school due to not having money. So we are pushing for that to be available in the course of the week, so that we can start making sure that those kids who are at home or who are in school and are about to be sent home can get their bursaries. So that is what we are doing in our education sector. Jina ni Zipora Wambui ama Zipi Wambui Ngoge. Mimi ndio waziri wa elimu katika kaunti ya Nakuru, tukiongozwa naye Her Excellency Governor Susan Keheka. Leo hii tumekuja hapa kwa sababu governor anafanya commissioning ya walimu wa chekechea. Tuko na idadi ya walimu 497, 191 wamekuwa recruited kwa the current financial year 2024-2025, na wameandikwa kazi katika permanent and pensionable terms. Tuko na wao wengine 306 ambao waliandikwa kwa financial year 22-23, lakini waliandikwa kazi kwa terms za contract. Lakini Governor Susan Keheka last year, huu mwaka tu bado, amehakikisha ya kwamba wameingia katika permanent and pensionable terms. Governor Susan Keheka alizindua mradi unaitwa Lishe na Mama,
Hiyo ni feeding program ambayo watoto katika shule zote za kaunti za ECD wanaweza kupatiwa uji kila siku ya wiki. Na huo mradi umefanya tuwe na ongezeko katika enrollment ama idadi ya watoto ambao wanakuja katika shule zetu. Imetoka kutoka 1000 shule 1003 zimeingia shule 1061 kwa sababu zile shule ambazo zilikuwa zimefifia zimeweza kufufuka, na pia idadi ya wanafunzi imeweza kuongezeka kutoka 58,000 kwa mwaka mmoja hadi 64,924. Tuko nao pia integration of ICT in ECD learning ambayo ilikuwa kwa manifesto yake gavana wetu. Tuko pia na mradi wa kupatiana viti na viketi na meza katika shule zetu. Tunapatiana textbooks for learners and for the teachers, curriculum guides, na pia we are constantly training our teachers ili waweze kuingiana na hali ya kufunza ya CBC. Kwa majina naitwa Bibian Muthoni Maiko. Natoka katika kaunti ya Nakuru na naishi Naivasha sub-county. Nafundisha shule ya Milimani Comprehensive. Niko upande ya ECD hii. Kitu ya kwanza nashukuru kwa kuajiriwa na Her Excellence na kukonfirmiwa kama mwalimu wa chekechea. Ninashukuru Mungu ni kwa maana hapo mbeleni singeweza kamwe kujisaidia ama kutengeneza chochote. Ni kwa maana mshahara ilikuwa duni, haungeweza kununua chochote na tulikuwa tunacheleweshwa. Lakini saizi wakati tumeajiriwa na kukonfirmiwa tunaweza kulipwa mshahara vizuri. Unaweza enenda hata kwa banki, unaweza chukua loan na unaweza endelea na maisha yako vizuri. Kwa hivyo hiyo ni maendeleo kubwa. Ni maendeleo kubwa. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo, na tunashukuru Her Excellence kwa kazi njema ambayo amefanya. Kwa hivyo hiyo ni kitu kubwa ambayo imetusaidia katika kuajiriwa huku. Mimi kama binafsi singefanya chochote, lakini nimeona ni at least niko na jambo la kuonyesha kweli nilimeajiriwa na county government. Kama retwa ni Virginia Wanjiru wa Ndung'u, nyumite county ya Nakuru, in Naivasha sub county. Thomithagia cukuru wa Mirera Comprehensive School, ngithomithia ciana cia ECD. Twĩ gũkũ Nakuru nĩ tondũ nĩ tũkire kũheo marũa ma confirmation. Ndĩna gĩkeno nĩ tondũ nĩ ndandĩkirwo thĩinĩ wa county ya Nakuru through Her Excellency, na kuma twandĩkwo kana njuge kuma ndandĩkwo gũkũ kwa county mũtũrĩre nĩ ũcenjetie. Mundu ndari na fear ya gugafutwa rucio, koguo nasema ni heko kwa our governor, na walio nje niwaambie ya kwamba siku yao itafika na wataingia wajivunie kama sisi. Tutagwo Ruth Muthoni na ninafurahi wakati huu ni tondu mahinda mari itandikitwo ni county government. Ndathomithagia thiini wa cukuru wa private na ni gwakoragwo na challenges thiini wa private school o ta uria gukoragwo. Ni tondu sometimes ginya mushara no waceragirwo, mushara wari munini. No ihinda riri ni turakena muno because our governor ni atwandikire na mushara nduceragirwo, na ni tukoretwo na maundu maingi muno thiini wa in our schools. Ni tondu thiini wa in our sub county, Naivasha sub county, thomithagia cukuru wa Naivasha highway. Na rakena muno tondu ona ciana ni ciongererekire tondu kwina feeding program ya ucuru. Ciana ni cinyuaga ucuru thaa 4, na hau ni twina digital learning. Ni tuthomithagia ciana digitally. Uguo we are moving on with the way the economic is going, uhoro wa technology. Na tugakena muno ni tondu governor ni ageretie muno ni tondu wa kwendereithia uhoro wa education. Na ciana icio igakorwo cikiongerereka muno na tugakena muno ni tondu ni imenya maundu maingi, na we are so happy and we are grateful this day. It's our day, we are happy ni tondu tukite kuoya marua ma confirmation, na we still continue working, na ni tukuruta wira na governor witu ature muno ni tondu department ya education ni thiete wega. Hari twanjitagwo Githumbi wa Mwangi kuma Mai Mahiũ ĩrĩ o gũkũ Nakuru county,
sub county ya Naivasha, cukuru wetagwo Kitirikini, kuo nĩ kuo thomithagia. Ndĩ mũkenu wa mbere nĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kũmenya mũthĩ nĩguo gavana witũ wa Naikuru aratũhe marũa ma confirmation, ĩyo nĩ permanent and pensionable. Nĩ gĩkeno gĩakwa nĩ gũkorwo niĩ ndĩ gatagatĩ ka arĩa anini arũme thĩinĩ wa kaunti ĩno arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari ĩno ya kaunti ngĩnyitĩrĩra ciana cia ECDE. Gũthomithia ciana no ta ũrĩa ũngĩthomithia ciana ici ingĩ nene cia primary, koguo hatirĩ ũtiganu ha mwarimũ mũndũrũme agĩthomithia ciana nini. Ciana ici nini rĩ, ona nĩ ũkoraga mũno maita maingĩ nĩ ikeneragĩra mũno mũndũrũme agĩmathomithia tondũ monaga tarĩ o ithe wao arĩ o kũu. Koguo nĩ gũtikoragwo na ũtiganu, na niĩ hakwa ndikoragwo na thĩna, nĩ nyendete kũruta wĩra na twana tũnini, koguo ndionaga hena thĩna wa gũkorwo ngĩthomithia twana tũu tũnini, na nĩ njiguaga njiganĩire ndĩ kũu. Ũtiganu ũngĩ nĩ atĩ mũndũrũme rĩrĩa e kũu, nginya twana tũtũ tũnini nĩ gũkoragwo wĩ role model, tondũ ciana cia tene ciamenyerete kuona atumia kĩrathi, koguo kana gaka nĩ karigagwo kaĩ ndatiganĩirio. No rĩu nĩ makenaga nĩ gũkorwo kwĩna mwarimũ mũndũrũme ũramathomithia, ona gako gaikara kaiganĩire gakona ona mũndũrũme kweri nĩ athomithagia gũkũ kĩanda. Haha wa mbere mũndũ wĩ mwarimũ, mbere ũtuĩke mwarimũ wambaga gũkorwo wĩ mũciari. O ta ũrĩa mwana waku rũcinĩ gwaku angĩthiĩra bata na hihi nyina wao ndarĩ hakuhĩ, woyaga jukumu ĩyo wĩ ta mũciari ũgakĩmũteithia na mwana ũcio agakĩigua sawa. Ũmũthĩ nĩ arimũ tũgũconfirmaga nĩgetha mahote gũthomithia twana twitũ twa ECD kana twa natharĩ. Twĩna ciana nyingĩ mũno kaunti ya Naikuru, nĩ ciana 65,000 ciana cia ECD, na ũguo nĩ tuongereire arimũ nĩgetha o kĩrathi gĩgakorwo na ratio njega ya mwarimũ na students. Ratio ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ho nĩ mwarimũ ũmwe ciana 25, no rĩu kwĩ kũmwe ndĩrathiĩ ngakora ndĩna mwarimũ ũmwe na ciana 175. Ũguo kona hau handũ ha mwarimũ ũmwe hagĩrĩirwo gũkorwo na arimũ 7. Nĩkĩo tũrathiĩ na mbere kuongerera arimũ, make makorwo me permanent, nĩgetha makorwo nginya nĩ makaritaya marĩ arimũ a gũkũ, na mahote gũkorwo na welfare njega, mĩcara mĩega, nĩgetha mahote kũrora twana twitũ. In addition to that, ta kaunti ya Naikuru mwaka ũmwe rĩu nĩ ũthirĩte, nĩ ngoragwo ngĩhe ciana ciakwa cia ECD ũcũrũ cukuru, na nĩ tũmĩte ciana ciongerereke macukuru ikauma 59,000 igakinya 65,000 65,000, na macukuru mangĩ mahingĩtwo nĩ kwaga ciana rĩu nĩ mahingũre. Nĩ tuongererekete na macukuru 65 more schools have been added, have woken up, nĩ cihokete rĩu, na tene nĩ ciahingĩtwo nĩ kwaga ciana, no nĩ ũndũ wa kũmahe irio cukuru na kuongerera arimũ rĩu nĩ irabũbũka. Ũguo gĩthomo-inĩ kĩa Naikuru nĩ twĩkĩrĩte mbeca nyingĩ, na tũgũthiĩ na mbere gwĩkĩra mbeca nĩgetha to make sure ciana citũ ciĩ sawa. Nĩ tũigua arutani makiuga nĩ marathomithia maũndũ ma digital cukuru, na nĩ ũheanaga indo ingĩ, nĩ irĩ kũheanaga thĩinĩ? Hena nyamũ cia digital tũraheana cukuru, tũgũciuga atĩa na Gĩkũyũ? Na Gĩthũngũ? Nĩ tablet, okay, neke njuge tablet tondũ ndiũĩ Gĩkũyũ ũkuga atĩa, na thimũ ya mwarimũ ũcio nĩgetha akahota gũthomithia ciana icio na njĩra ya gĩteknolojia, tondũ rĩu nĩ mũĩ thĩ ũrĩa hana thaa ici, tũtingĩkorwo tu tũramathomithia na karamu na karatathi. Ũguo center ciakwa ciothe across Nakuru County twĩna partner, tũkoretwo tũgĩpartner nake, tũgekĩra mbeca nini nake agatũhe mbeca, nĩgetha o mwarimũ ena thimũ na tablet, nĩgetha akahota gũthomithia ciana ICT through ICT. Thank you so much. Twĩna mĩaka ĩyo ĩrĩ nĩ twakĩte iria twakĩte kuma kĩanjia nginya kũrĩka irathi 127 na kwĩna ingĩ irathi na mbere thaa icio as we speak,
na kwina ingĩ rĩngĩ twakorire citarĩ njega mũno kana itarĩ na furniture kana itarĩ na maũndũ maya mangĩ ta maĩ, ũguo nĩ twĩkĩte ma rehabilitation also. Ũguo ciothe cigoka ta cigana ta wongerera ici cia rehabilitation no tuge irathi over 200 nicio ciĩkĩte ati cithondeketwo Naikuru, no ngiuga bado icio na itiraigana na iti scratch the surface tondu ciana nĩ nyingĩ na nĩ turenda makorwo mena irathi matarĩ ingĩ mũno kĩrathi ona mwarimũ.